Nyamu cia githaka gatagati-ini ka mwaka wa 2014-2017 ni matanyitwo kugunika na ciringi 600,000 mundu mbeca iria ikumateithĩrĩria hari guthinga marima ma hathara maria meyumĩririe thutha wa gutharĩkĩrwo. Gatagati ka aikari acio 12 kenda matharĩkĩrwo nĩ nyoka, umwe agĩtharĩkĩrwo nĩ mbogo, na acio angĩ makĩgurario nĩ ng'ang'i marĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Ewaso Nyero. Akiaria arĩ wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũrangĩri wa nyamũ cia gĩthaka mwena wa Borat County ya Isiolo, Minister wa ũgendi Najib Balala augĩte thirikari nĩ ĩrĩga kũrĩha famĩlĩ kenda iria andũ ao moragirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka o gũkũ kaunti-inĩ ya Isiolo, na ihinda-inĩ rĩrĩ thirikari ĩrĩ na ithenya rĩa ciringi bilioni 6 iria ĩbatiĩ kũrĩha andũ arĩa othe matũngĩtio hadharani tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ. Hapo awali tumelipa 45 million Kenya shillings hapa Isiolo County ya mambo ya death compensation, na leo tumeleta cheki ya milioni 6,700,000. Na hari thaburi ya ciringi bilioni 1 iria President Uhuru Kenyatta agaire rũhonge rwa ũgendi nĩguo rũhote gwĩtiria huo cia COVID-19, Minister Balala augĩte ciringi 800,000 ikũthĩka harĩ marĩhi ma mĩcara kũrĩ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa nyanjara 160 iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nacio 200,000 ikũigwo keheri-inĩ harĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ kũhũthĩka harĩ gũtiria rũhonge rwa ũgendi mahinda-inĩ marĩa rĩera rĩa kĩwonjoria rĩthararĩte. 1 billion Kenya shilling you support salaries for rangers in the conservancies. 800,000 au milioni 800 itakuwa ni mishahara, na hiyo milioni 200 itabaki, tuta establish conservancy endowment fund. Kesho ikiwa mna shida mtaomba hiyo fund iwasaidie. Minister Balala araragia ari wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũrangĩri wa nyamũ cia gĩthaka KWS mwena wa Borat County ya Isiolo, kũrĩa ararugũririe gĩikaro kĩa mũingĩ kĩrĩa gĩakĩtwo rungu rwa Northern Rangelands Trust. Wanjiru Meta, Inooro TV.